Mwamukeri magongona. Good morning hana honeke hejo original. Ndane ndakiradi niguo tugicanjamuke. Kwanyu ne kwega. Kwagire tukaro hamwe. Kwena tomondo turahingira tuturi ku ati tukahingirwo kirabu ni ene ati tunyuira ku thiini shuari. To gwito gatire. Toni ndagaria riri. Ngikinya gudagiria guthi kuya gakero. Ngamathomia ndeka igiri. Na ni uragathambia. Ngagathambia wega. Gaga sabla size. Gakaigira munioro-ini. Gatangatha. Gwito ne maraigua ria marerwo. Amen. Bogo no igwe cojo muno. Uguo niguo turenda. Acio mataraigua ria marenda. Mamenye matikaraga ate na kore ciugo-ini. Makoigoro ko irabu. No marethie makore atumia ao. Mathi makore ciana ciao. Na maundu magakorwo nikio raigua ati nginya family rathi ukaigua ati family yothe ni arwara. Ni arwara one. Uguo tiguo turenda. Koguo nage korwo ndwiyendete. Ende mutumia ucio waku kana mwana waku. At least ona mwana ni thakame yaku gaigai. No kiambe gukienda no age gukienda mutumia mwana waku na arata acio aku. Koguo reke itwikanyire tuteithani kuria tukuhota kuria tutakuhota kureke tutigire Ngai ni akuruta kuu kungi. Otherwise ni ende cocera enda gucokeria ngatho Gatonyo Mbũgũ men. Newe na ukio Ngai wa Toria. Ni ndona mahituko uguo mathiete na kuyoga na ndona ni meyoga wega. Kĩngĩ kwanja nake nerwo ni mundu gacana caisa saga agakuhuhira ri ndwagirwo kuhuhira na kanua ne kamoko akrenda mukania tiga kuhuhira na kanua no riu ne makiharuruka mathie straight na ithuĩ nĩ tuoka tuhinge mweri ũyũ na nĩ wakiradi mweno gakua gaka ndikoi no reka kana uguo na tondige kuhutia ri haha niki haha kiande-ini haha keoete ciande cieri uguo atiriri itu tirerirwo tuthere gakua gaka kiande haha kiande-ini giciri-ini ri kena kamithi thiini ri kamithi kakanyita no thiini uguo urona thiini ni weru ni nyama kokoro mworo atia nao mena thina na mati ni akandira ukorora wega ndona ne hende andu marona atumia wega muci ni hende atumia makiria marona no karaihu wega ni karaihu wega no ni ukwendwo ugaikurukia hani unore no kwendwo unore hanini ni undu ndinikite githogoro ni kwega githogoro muriega biu muno kou no ngeithi na kameme na andu gukorwo makifuata andu marafuata muno githogoro ni turageria ungikora ni turageria ni murageria na good ukona riu nginya wathie nduka-ini maundu ma distance no kona riu ona we ngenye nduratinda kou ho ni turageria na ni njui twageria thirikari nayo tunyitire haria kuhota kou kungi no gutigira nyene ni twambe tucokerie manikata ngatho etagwo kata ni kata kana kicio ndu ndimamenyanagia wega no ahikirie nyoka bi kata na mansaimo mansaimo na kata aha tumucokerie ngatho aranyitira tathi uguo ma agathoma itangatho ria gikuo nyururu uria raririkithio uguo ri ukona nginya uria wathomwo ri tangeriuka reke tumucokerie ni ndiuga no ahote guthoma aranyurukia wega muno tukuruta mothe ni maitu no ru mothe no iga ni maitu hatiro ndu turigika dogo no ikuhiana hatia no iguo tweconjo etaire ndiraura gakaro ndiramanirira uguo no we na kothi yako MC ri ura MC gicagi tondu hatiro ndu ngeingĩ gutire handu hangeingĩ MC gutire mundu urajita ni ugacoka ugathi uka MC erabu ciaku Kamau athahabu ura utuire anjitaga ri ndarajita riu ndungitwo rau ura MC ko kambe MC kambe coka nyumba nyuma Nairobi na rau akura kuhana ni kuhorana na kuwa wega na mutika make na mundu we guku ndagatinda agitina Nairobi ngo hati undu athi gwika mundu nake we Nairobi ni ndatiga ndamera matigatira makinuka ngo hati undu mundu athi gwika atia kothi ndirorira kothi ndirorira thina ni riri ndirarihwo
Ndukamake. MC mena thina. Yũmĩrĩrie. Ona ira Wandaro akiuga nĩ kwĩita. Wandaro ni akoragwo MC. Aca nĩ hoke Ngai. Nĩ hoke Ngai. MC nĩ mawĩra mothe affected. Ningĩ tarĩ. Nĩngĩraigua andũ amwe makĩhingũra mboka rigo karĩo mena bata wa gwetha mbeca gũkĩra andũ arĩa angĩ. One. Ningĩ tarĩ ihĩ cia. Na kũingĩrĩria andũ kũu. Ihĩ cia Wandaro ndũ nĩ ithũkũmaga. Nĩ magũkĩmũhe. Ndiramũikia kanyamu. Ndathiĩ kanyamu kau rĩ. Harĩa ndakarutĩte tokaigio harĩa kambĩrĩ. Haha mbutheri handũ hatahuthagwo nĩ mũndũ rĩ. Ndĩragakurumania. Ndĩragatiga hau. Na ndagatiga ndagacanda size. Ũrainũka. Ndainũka. Gũkinya mũrango-inĩ ũguo rĩ. Nĩ mũhingũre. Aya. Mũrango nĩ mũhingũre. Ndũratheka. Atheke. Niĩ ndingĩtheka. Aya, we mũkenu. Nginya kũiya na thĩ. Haya, niĩ ndingĩtheka. Ũrakoragwo ĩkũigũre. Mũrango nĩ mũhingũre. Haya. Ndĩrauga gũkũ. Tondũ kĩrĩa mangĩamba kũiya nĩ mũrengeti. Nĩ mũrengeti ũrĩa mbeca iria wanaire ndaũria mũrengeti mwerũ iria waheire kĩheo. Ndũkanjĩre nginya generator kũu nĩ icenjetie o iro. Reka ngwĩre. Ndĩracoka mwena ũyũ. Ndĩrakara gathitobu. Ndũkanjĩre ngari nĩ njenje o iro. Gathitobu kaihũrĩte maguta atĩ. Aya. Nona? Ndĩracoka riko-inĩ. Ndĩrakora cabaci. Haya. Na ndengũ. Haya. Na ndubia. Haya. Ndĩroria no wekuo. No. Yauma nja ndĩrathiũrũka. No wenja. No waruga. No wegoko. Gũtirĩ mũndũ na nĩ thaa ĩmwe. Gũtirĩ mũndũ. Na ndũgũcire tarĩ. Gũtirĩ mũndũ. Kegũra nĩ mũrogi. Nĩ ndarigwo atĩrĩ handũ haha ngwĩka atĩa. Ndĩrakia thitima. Ndĩrenda nĩrũgũtiga kega tuma nĩ thaa ĩmwe. Ndĩrakia thitima. Ndĩrathiũrũka njemete. Ndĩna thimbu. Ndĩrathiũrũka kũu ũguo rungu rũrĩrĩ. Ndacoka na kũu majango akomaga atanora rungu igũrũ. Ndarora mabati igũrũ. Ndĩrauma nja. Ndacoka na kũu kĩaga ũguo. Ndĩrona mũndũ. Kiugo. Gũtirĩ mũndũ. We. Nginya rĩu. Gũtirĩ niĩ ndacokia gathaga ikana thĩinĩ ndĩrahinga. Ndengũ itirĩ haha. Cabati itirĩ haha. Ndauga cabaci citikũrĩ. Tiga gũtuoera nĩ ũĩ no ũrarugire ũngĩrĩa atĩ irio toĩ no ũrugire. Reke ngũhe ũhoro. Ndauga cabaci ici rĩ. Ũrĩa ũrugĩte rĩ. Kamũira amenyete nũ rĩ. Reke niĩ nyũndũrie. Tondũ niĩ ndirĩ ũthũ na mũndũ. Kotarĩ mũndũ. Na ndauga ndikũrĩa mũno. Ũrarĩa. Yara cabaci ndauga nditanakĩrĩa mũno. Ndĩrarĩire nyanya. Kurakua. Na ndengũ mbakũri. Ariko yoraga. Ũraigĩra. Ndubia ndinamĩhutia. Ndubia njokeria thaa inyanya. Ndariga gĩkombe kĩa ndubia. Ndoya thimbu. Ndathiũrũrũka. Ndũrona mũndũ. Kuga kwa gũtirĩ mũndũ. Rũciinĩ gwakia ndauga atĩrĩrĩ. Niĩ indo ici nguoya thi nacio. Mũndũ ũrĩa ũrarugire rĩ. Ndagoke aninĩre. Ndoya indo ciakwa. Kambi ora kamũkawa-inĩ ndamera mũnjigĩre indo ici mũnjigĩre indo ici gũtirĩ mũndũ ũronirwo akĩingĩra gwaku ona gũtirĩ mũndũ ũronirwo ndauga indo ici njigĩra nĩgetha ngohe na kesi rĩ tũgacira baadaye na itikarĩo cigatuĩka exhibit atĩ he mũndũ wokire gwakwa na akĩruga na agĩthiĩ haya ngena na uga kamũkawa-inĩ rĩ mauga food from outside not allowed no igua rĩu ũrĩa maranjĩra ndakemera he irebe mahe irebe ũikie indo ciaku njike indo ciakwa njige harĩa nja ya mũkawa ũwĩtagwo kũhĩtũkĩra ndaiga harĩa nja ya mũkawa rĩ irebe haha igũrũ rĩ njigĩrĩre gakũnia njoke njigĩre ihiga ona kũngĩhuruta irio ciakwa ngũcikora hau hwainĩ mahe irebe rĩ ndaiga mbirika nathĩ ndamahoya thani ndaigĩrĩra thani ndaiga cabaci ndaiga cabaci igũrũ rĩ ndengũ na kabakũri rĩ ndaciga haha igũrũ rĩ ndaumbĩra na ikũnia wega ũndĩte ngĩga rũkũngũ rĩu nĩguo njoke njigĩre ihiga inene rĩa naeni atĩ itingĩenyenya na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩingĩra ngĩthiĩ kũigĩrĩra ihiga ũguo rĩ thĩna ti wa nguo
Kamondo gaku kaimau. Ero gatheti. Mathio yatia. Thogora express. Yes. Riu no kumehute ihenya. Riu na ndo Njengo na Njahi na hote bari. Njengo ri. Na muthikiriria ne haha. Na tutirendagia na ma stress ma kurigwo riu kuhianire guthigithanire guthire thigire wira ndinathie ni ngubuto wira. Njengo capaci na ndubia na murogi uri urarugire to tutinamenya no ri. Niki kina bata. Muthikiriria no murigithania na murogi. Woya gatheti. Gatheti no gwithi ihenya. Yandikitwo ha mbere uguo. Kabru Kimandi kuria Gatanga mburi na nguru irari ota githeri ni nyamu ito iyo na yaria ha kanua irambe kare rurimi haya igaikia guoko tondu mburi ti ndarwe na guku igacomora ngoro igacoka igaikia guoko wei wa ngurwe ukanyita uguo karutu ekaiga kamono kagatheti kena horocio kena horocio kiandikitwo Captain Stroke 3 igacokio kuo kaiga ngio ka ngurwe egatiga kare moguo kamwe na kamburi kapuru ekaria nyama icio ingĩ gatiga ũguo Nigo kwenda gucakwo ni getha arimi matigathie hathara Kimandi kuu mwena wa kiria wathie na thutha ndathi ha thutha ihenya yandikitwo wega wacha tupige rieng haya wacha tupige rieng kafyu ni nini wacha tupige rieng tu haya chen you do wacha tupige rieng haya kiama akiri LSK ri agoroki kuga kafyu ne gute andu mathikwo andu mariko mahure rieng Cap 16 102 handikitwo atiriri kaimathia magoti ni utuku hangikorwo nine mamaira mao ni maraga hangikorwo no nginya kabie heanwo yanjirie kuma thaa 4 ciake cio tuku nigetha makorwo meka atia mario Stroke 3 Cap 2 niguo yugite kuna watu na viatu wathie gatagati ihenya tuachana na watu na viatu ama viatu na watu ni akiatha gatagati haya ikiro ene gatheti nyoni cia cumari ri kumunyoka guoya ni gatheti Stroke 3 Cap 16 erauga wega ta wega ndawa ĩrĩa yahũragwo ya kũraga ngigĩ kũu cumari ĩkĩminjũkĩra nyoni rĩu nyoni ciĩ ngai nĩ ikũmera nĩ hinya tũgakarangĩtwo Karakaragwo direct. Gatirafutwo. Oh my goodness. Ole wao. Yes. Nera twikire mwihoko na nera tutwara wega. Ngai ekurathime na kumenyerere. Tondu riu maundu riu uria gugithi ni urokire ihinda riega by the way. Niguo mutahi. Ni arokire ihinda riega. PS ciothe. Nitwamageithia. Tukamacokeria ngatho. Aria othe maranyita itemi na thirikari ni twamageithia na tuthi na mbere na kuhoera bururi witu. Masiesi ma PS handu mwaruma masiado the marigitare ngai atore amurathimite acio othe ni twamageithia ni ngai ni akumugitira no hesi ngwendaga thondeke hani ore watatu beto tuirie uri ndaga kurometa boine uregu isi yo itona kaigwete si athimathimĩrwo kameme akorwo nĩ mũkuwe we ũkuĩte mũnene witũ thima kameme tũkuĩire boss witũ na tũmũgeithio nake boss geithĩka aratũrutĩra wĩra mwega na gũtũspurĩra gũkũ boss geithĩka kamũira kameme ohoreirio boss ndakwa maguta Mr. Ken Garoya God bless you so much na tondũ ndereba wa boss witũ nĩ wakũhingũrire kameme horia rĩu hesi ũrenda kũndirio nake hesi ndakuria nake hani mwana agethoma ri
Tabo rugame ha makoha. Rugama ha makoha. Rugama ha. Makoha no arugama dora turorane na wikare mita igiri. Tondu wi muraihu. Reke turorane. Makoha. Wi mwega. Wi mwega ringi. Bora CS. Na naruta wira mwega muno. Wira mwega muno. Good job. Githomo gitindiketwo ona results kuheana uria kwagiriire na mathaa na time na intakes na ki. Good job. Tondu kaiki CS yungi murataguo ogwitwo mutahini areta na hina hiri. Na niarokeo gete wega. Ngaroke ohete wega rungarite akenyorokogu akarungara uguo ri era mashati we mega top araruta wira mwega yes cleanliness godliness to secondliness ratotira bono toroiga tipo theru tipo theru we oroega atia problem ni getha tuthikiririe rwimbo rwa haha ni CS ndio ndakumwira kamwira ciana ici cingenda gwatuika tawe na so cigira gwatuika tawe ri haria waubuthuka wetwo ri niguo mwariria andu na muretwo kaingĩ Sunday kaingĩ Sunday waikaraga wĩtiari ona kamũiro ũthondekete maanda mau mothe ri mwĩhumbĩre ri wĩcirie ũhoro wa igoti igoti rĩira na matiri yaku igoti rĩira tiri yaku na ngĩkogo nĩ rĩaku ri eria fundi ariune hani na moko na riuna hanini ri acoke ningi mwena wa moko aune maringane na thaa ucoke atiri munene ndugaikie indo mihuko-ini ya igoti nenda hana tari racuha mwena umwe no mubuto iti mwega munene wakwa mubuto ni mwega mubuto ni nyorokio hani ndirauga ni muru watoranĩirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.